Ugitwara. Nie ngitwara. Kai, nyota nĩ gũcoka. Thiĩte na mbaca. Nyota nĩ gũcoka. Akiuga, wewe msichana, unaonekana nyota yako ya mapenzi ilipotea. Niĩ ngĩambĩrĩria kũina ngiuga atĩ mwathani ta nĩ ndĩrerehereirie maũndũ. Ndirĩ ndagũbora no ndĩgũbora. Aya wĩna mũbango ũcio wa kombora bado. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Castro Media na mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavor Media nĩguo Gĩkũyũ Flavor Media tũkũnyita ũgeni gũkũ gwitũ na tũcokie ngatho nĩ inyuĩ mũrerorera video citũ na tũgakũhoya o rĩngĩ angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe tũkahoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera na mũthenya ũmũthĩ twĩna kairĩtu ke haha gaka kairĩtu nĩ kamũini nĩ kamemerekia rĩu twagĩta gũkũ nĩgetha tũmenye ũhoro wako wega makĩria no mbere ndaya reke tũkanyite ũgeni karibu sana gũkũ gwitũ. Asante sana. No nyende ũgeithie mwĩroreri ũmwĩre wĩtagwo atĩa na umĩte kũ? Sawa, mwĩroreri wa Castro Media niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a na nyumĩte kũndũ kũĩkaine ta Mũrang'a County, Maragua constituency, Kambiti ward. Yes. Nyarari ya Mũrang'a nĩ wetirwo ũguo nĩ mami wanyu rĩrĩa agũciarire kana? Nyarari ya Mũrang'a rĩ rĩrĩa gwetha mũtu. Rĩrĩa mũciari nĩ rĩrĩ? Rĩrĩa mami twaheire anjĩtire Milka Wanjirũ. Yes. Ũgĩciarĩrwo Mũrang'a? Ngĩciarĩrwo Mũrang'a. Okay, ta Nyarari ya Mũrang'a. What is the meaning of Nyarari ya Mũrang'a? Okay, the meaning of Nyarari rĩ, Nyarari nĩ mũirĩtu mũthaka na to mũthaka tu. Nyarari ũngĩringithania ũngĩrora Gĩkũyũ-inĩ ũgirikarikie Gĩkũyũ-inĩ rĩ, Nyarari nĩ mũndũ ũtaciarĩte. Na rĩu haha ũretha mũtu ũtaciarĩte. Waciara nĩ wacenjia rĩtwa. Asa, that is according to Kikuyu, Gĩkũyũ. Ĩramaanisha Nyarari according to Kikuyu harĩa kĩambĩrĩria-inĩ gĩa Gĩkũyũ rĩ, Nyarari ĩkoragwo kĩmaanisha nĩ mũndũ ũtarĩ waciara. Na oho Nyarari nĩ maanicĩte nĩ mũndũ mũthaka. Koguo we waciara Nyarari ndĩkehera. Asa rĩtwa Nyarari rĩtingĩehera. Tarĩ wakĩigua ũhoro ũcio mwĩroreri witũ. Aya Nyarari nĩ waciarĩrwo Mũrang'a, wathomera o Mũrang'a? Gũthoma nĩ thomeire kũndũ kũingĩ, nĩ thomeire Mũrang'a, nĩ thomeire Kiambu, nĩ thomeire Nairobi. Yes. Aya, ũkũringana na levels cia? Cia gĩthomo. Ũkinyĩtie ha? Ndithomete, okay, ndithomete mũno na ndirĩ harĩa thĩ ningĩ mũno tondũ level ĩrĩa nginyĩte thomete nginya college nĩ njĩkĩte diploma. Diploma of what? Diploma in mass communication and journalism. And journalism? You are a qualified, a professional journalist. A professional journalist. Okay, get how journalism. It was last year 2023 and twakĩonire graduate kũrĩa NIBS Technical College. Yes. Na ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ mwega. Ngwĩciria ihinda rĩu nĩrĩo ndakũmenya. Hĩndĩ nĩguo twakorirwo twamenyana. Twamenyana, arabu twamenyana rĩ, wakorwo nĩ wabanga ka graduation nĩgetha wombore tondũ nĩ twamenyana. No nginya tomboke kĩndũ. Ngĩrĩhĩra thogora wa. Gũgũbora. Kwani gũgũbora tũngĩekire ũndũ ũngĩ ũcio. No ũcio rĩu weyumĩririe kĩng'ang'a-inĩ ũkiuga rĩu niĩ ndĩ ta Castro ndarũgama na Nyarari na njĩra ĩno. Hau ndirĩ ndagũbora no ndĩgũbora. Aya wĩna mũbango ũcio wa kombora bado. Eroreri me haha no manjikie kĩndũ nĩgetha wakinibora rĩ gĩtigo na kĩndũ gĩa kũrĩa. Gĩtigo na kĩndũ no tũtingĩkĩriganwo mũno. Haya niweka kĩrĩa niweka diploma ĩyo yaku. Weka diploma rĩ tuga ni last year. Wathomire ihinda rĩigana atĩa course ĩyo ya kĩrĩa ya diploma? Ya kĩrĩa ya journalism. Ndathomire mĩaka ĩrĩ kuma 2021 January ngĩrĩkia 2022 December. Rĩu ngĩgĩthiĩ attachment 2023 January ngĩthiĩ mĩeri ĩna ngĩrĩkia rĩu tigo graduate mweri wa 10. What inspired you gwĩka course ĩno ũkĩaga gwĩka ya gũtuma ũkĩaga gwĩka ya MJ ukiona rĩu ũhoro wa journalism? Okay, kĩndũ kĩrĩa kĩani inspire rĩ reke njuge niĩ ndĩ mũnini rĩ sitaki kusema ni wale watu walikuwa na kierere no ndarĩ andũ arĩa in quotes no ndarĩ andũ arĩa marĩ aria mũno makĩria
na ngikora ri tugikora tugaga nyenda ugatuika kina no riria ndakinyire secondary school niguo riu ndatuire matua kuringana na uria ndonaga ngithoma as in ngaigua ndi much inspired gukorwo ngika kothi ya umemerekia though kaundu kauga ka kwaria kwenda kumenya ndeto kambiririe tene no ndiamenya kana ikarigiriria gutuika ndi mutangathi so ni undu waturite withini wakwa na nindendete muno mundu ikaine ta Muthoni wa Kiruba nilikuwa namsikiza hizo time nikiwa high school na ya inspire muno na mundu ungi one inspire muno ni mundu witagwo Muthoni wa Mukiri riu hindi ndi high school niguo channel iria arutagira wira ya korirwo yoka so I used to love that lady gikuyu giake hau niho ndandire nginya kumenya gikuyu muno makiria yeah. Koguo inspiration yaku yari mwena wa gikuyu apart from the journalism ndo gikana gikuyu ndiari mwena wa gikuyu but Muthoni niwe wani inspire gukorwo ngienda guthoma gikuyu muno makiria yeah. Ni warikia ni wa graduate ni ukuona wira wa journalism Mamenya tugithomaga tuthii ma TV-ini na ma radio-ini. TV-ini na ma radio-ini manene tukionekana. Ni ndarikia ri. Ndi kwa tuga nigikunira mbandu thoi. Ndarikia ri. Ndionire wira basi ati TV-ini kana radio-ini. Wira uria ndonire ri. Ndonire wa radio-ini. After now my 4 months of internship kuria ndari ri ndacokire ngiheo wira wa transcribing bado wa gikuyu because wakati hindi yo ndari intern ri ndari thini wa editorial ndari reporter so I used to report my Kikuyu was very nice gikuyu giakwa kiari kiega biu riu ndari kiari riria monire gikuyu giakwa kama ni scripting na andika vizuri gugikorwo hena ga project kaumira ga gu transcribe riu ucio niguo wira uria ndaheirwo ngiruta ngina mwaka uyu no di ndagia wira ati igiuga ati ndi reporter kana ndi news anchor yeah ugicoka ukiona kothi yaku ndi gutonyerera ukiingira online yeah online wabirie mwaka uriku kana ihinda ukoretwo online ihinda rigana atia agoretwo online ndambiririe 2023 last year ndambiririe I don't think hata nimemaliza mwaka tondu ndambiririe 2023 kindu mweri wa 6 wa mugwanja hau hega clip ndironire mundu akiuga andu matige ku rely na horo wa kwandikwo media-ini horo wa TV na radio bia ciiguko online nikio gukuritie online ni rihaga online yo ni rihaga tondu the moment wakorwo no ingira kuri uguo YouTube-ini ri na ni urekira content njega na we consistent na no akinye ihinda ria ku monetize ri ni urakinya ugakora ni urahota gukorwo ukionera kanyamo gaku ndurakorwo ukihoya na to muhaka by the way ukorwo githii thini wa mainstream media because mundu akihota kuhuthira online kana digital media wega that is where a lot of money iri by the way so ona to nginya uthio ti ukiandikwo na ku channel-ini nene wow ni wakiruta wira uyu ni wakiingira online reception ya online igugutwarithia atia nginya ihinda rire ukinyete okay ma fans umemerekia waku andu maraoya atia okay undu wa mbere ri ukiambiriria ta riu ndaya kuria ndambiririe mweri wa mugwanja last year ri ni hakorwo na ga challenge kanini tondu taringi for instance no ukorwo wina expectation ni no nyone taringi channel yaku ni rathie muno ngeciria riu ni nandi ndajia ri guthii uguo nyambitie kuona ma views 100,000 kana 20,000 100K uguo no but ikoragwo a process so lazima uanze pale from one viewer aginya ukinye no akinya viewers yacio 20 tawa aria mena channels nene ta Castro Media ta Castro Media tondu niyo online channel iria nene thini wa Gikuyu nima true so kauni ka challenge gakoragwo gekambere but the reception yenyewe kuringana na uria urathie na mbere na ku upload kana kuruta wira waku ri umenya wira wa mundu niguo mwendagia kwiragwo kiganikio kiendagia if you are doing the correct content na content ino ni irakorwo ikihutia andu aingi na njira nene ri the reception no muhaka ikorwe hana atia
Ikoro njega. Exactly. Wadirikania riri. Wadirikania tukiambiriria Castro Media. Tondu twambiririe turi aingi we, twari andu makirite andu ana. Twekaga twathiaga uguo he handu hakinyire tukiambiriria ku boost video. Ku boost video ni riri. Ukariha YouTube ikasuggest video ciaku ta advert. Nona riu tukariha. Riu urariha tondu ndiri na view. Ni getha irorerwo. Kayona wa na view. Ni ndahuraga twiri. Views tutatu. Na riu nona tutatu ni tugakia riu video yake premier ri tugakia uyu ena thimu yake nona riu turaruta turi andu tana ugakia na gikorwo wina kiria kingi gadget ingi ingira mukaingira mukona muriana unaona tuko waine na ni nyinyi for watching tuka boost na ku boost ti ndero tondu ni bia ukuriha bia nyingi video reke ngure yakinyagia ngiri mathimo maria twahuranagira na thaicio nä na nä ona nä ngiri ciako boost hĩndĩ ĩyo ona tũtimonetizete channel koguo nĩ gũkoragwo na hardship kũringana na experience ĩrĩa wĩ nayo ya tũmĩeri tũu tũtikauge mwaka tondũ tuge nĩ nuthu mwaka nĩ ũngĩra atĩa mũndũ ta rĩngĩ ũrenda kwambĩrĩria YouTube na ararigwo akwambĩrĩria atĩa na expectations ciake ũngĩmwĩra atĩa mũndũ wĩna expectations icio cia rĩu nĩ arenda kwambĩrĩria nĩ araigua rĩu online nĩ rarĩha ũndũ wa mbere ingĩamba kũmwĩra atĩrĩrĩ ndũkambĩrĩrie YouTube wĩna expectations kuona mbeca kizungu kidogo inanikanganya ndũkambĩrĩrie YouTube ũndũ wa mbere wĩna expectations cia kuona mbia cia naihenya tondũ refungwĩre ũngĩkaiga nĩ kũrĩhwo no wĩikarange kana wage gũikaranga iko depend na content yaku ĩrĩa wekĩra kana nĩ ĩgũthiĩ kana ndĩgũthiĩ ũndũ ũcio ũngĩ iko depend na ura package content yaku ihana atĩa because he ũndũ ũngĩka content but according to venye umeipackage ama ũrĩa ũmĩkĩte yage gũthiĩ yage nginya taste unaona nĩ tondũ ũrugaga irio ũgekĩra ũguo ũndũ ũcio ũngĩ wanjũria atĩa ũngĩra mũndũ ũcio atĩ mũndũ wĩna expectations icio cia kwambĩrĩria mũndũ ũratanya kwambĩrĩria online mũndũ ũratanya kwambĩrĩria ndamwĩra ndakambĩrĩrie na meciria ma kuona mbia kitamrama ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ ũkĩambĩrĩria content no nginya wambe ũcirie ũmenye atĩrĩrĩ ndenda gwĩkĩra content ihana atĩa because kuna different types of content zenye unaweza eka wambe urore industry ihana atĩa no ũke na your unique way kana unique content ĩrĩa ũngĩkĩra wanyita ĩrĩa ũngĩkĩra urore Castro ekaga content ĩno Nyarari ekaga content ũcio ũngĩ nake ekaga niĩ nĩte itangĩkĩgeria gwĩka content na nyone nayo itanipeleka aje yes haya we woka mathahinga horerete biũ ithuĩ twarĩ hau na tũgĩkorwo twĩna challenges nyingĩ mũno industry ĩno cia tũkerwo nĩ ithuĩ twanĩkanaga iwe nĩ ithuĩ twĩkaga atĩa we kuma rĩrĩa waingĩrire online rĩ challenges iria wanahĩtũkĩra ũkona nginya rĩu haha harĩa harakinya rĩu reke nyambe no thire nyambĩrĩrie gwetha wĩra tondũ ndĩkĩrĩ na ka diploma gakwa tigane na ũhoro ũyũ wa online nĩ ha ũrĩ wakinya ũgĩkora rĩu challenges ici nĩ cia zimekuwa overwhelm ĩrĩa yatũmĩte rĩu njigue rĩu nĩ ngũtiga nĩ njĩkĩte story nayo nĩ yathire tondũ nĩyo yatũmire nginya ku monetize my channel njĩkĩte story ya mũndũ ngekĩra TikTok ngakinyia nuthu ngarega kũmahengera ngatinia you see the sweet part yenye ũrenda andũ makorwo makĩrorera the next clickbait exactly we niĩ ngĩkĩra TikTok niĩ Castro kũrumwo video ĩyo yathire up to 1.4 million views lakini matusi yenye nilipatana nayo ndahũragĩra mwanake ũngĩ bado tũrutaga nake wĩra ngamwĩra rĩu niĩ harĩa nginyĩte sasa tondũ niye wanjĩrire Nyarari kuja tufanye ni content ũguo so ndamhũragĩra ngamwĩra niĩ irumu ici nĩcingĩhire niĩ ebundigane nayo nĩngũthiĩ gwetha wĩra mainstream media nĩ kũrumwo niĩ ndanarumwo mũno ngahoria comment section akanjĩra aca ũguo nĩguo ĩkoragwo ĩnje nini kũrumwo ndanarumwo ngaigua hapana sasa it is too much irumi cia social media na by the way the moment uigirete harĩa social media ri nduka expect
kila mundu okay ati ni ra ku embrace maundu maria yeah, very true. ati support ni 100%. Ginya acio makoragwo na platform nene muno, ginya ici mainstream iria cikoragwo ci online, ungithie ku no ukore kwina turumi, kwina andu makoragwo hau ni undu wa maundu ta macio, na ni wega tondu ni maheaga video suggestion. Yeah, maheaga video suggestion. Yeah, engagement yoka ri video igathie, video ni thiaga by the igathie muno. So iyo niyo challenge iria yana korwo overwhelmed, yana ni overwhelmed muno nuona challenge ile ngiri ni gukora ni wathi handu ta igongona-ini mwathie mwe content creators aingi he amwe moikaine, ugakora we nduikaine, ugakora hata ringi hari urathie gushutira ri kuna mwingine anajiona mimi ni brand, sasa we Nyarari unaniambia nini? So ukoona toka hapa wewe enda huko, alafu unapata unashoot na simu akona kamera, tu ukoona nyura nitakunyururio we nduratamburikana, of which mwe hau inyothe ukorwa mugetha ki the same thing kiria ndirenda nikio renda, ugakorwo rimwe ni hora hana tora ikionja nduratamburwo. Iyo ni challenge ingi na no tungihota kuhurana nacio tondu ithuothe turi hau tugietha kindu kimwe. Kiuria kingi, according to your research uria wikarite guko online na kuringana na kothi iria ugikite, where do you prefer? Do you prefer ukorwo wandikitwo kuria mainstream kana ukorwo ukiruta wira waku wa mundu kiumbe? Wa mundu kiumbe riu ndi online. Yeah, we as a online journalist. Okay. Now, kuringana na uria mahinda marathi Castro ri, ona we ungirora andu othe macokete thiini wa digital kana online. So ona tariu ungirora thiini wa mainstream media ri, okay, kwina channel nyingi muno ciukite, na andu ni mendaga guthie kuu matakwenda kurora the future ya mainstream media igukorwo iha thiini wa matuku mangi maguka, tondu nie kuringana na ona uthuthuria uria njikite andu othe macokete kuko online, na ona mainstream media ni gucoka yukethire. Ndio kana ni research hiyo mainstream media haitaka sana, so itakuja na iishe. So ni tha icio nduri ngi prepare in as much as okay ni ndendete gukorwo ndi hari uguo gicicio-ini kana ndi radio-ini ri, sai I do prefer online. Yeah. Na ginya mainstream media hena aria angi mokete na digital ciao. Yeah, mokete na digital. Ne kuona digital, ne kuona transformation ya maundu maya, ni kuona andu aingi me online muno, na nona online ina advantage ya riri ati kiria gikiritwo online nie gukirora at my own time. Yeah, very true. No ni rona agikorwo ni news cirathomo that's cia hituka cia tha imwe ndukumenya niki gigutangathagwo, ngwiciria hau niho disadvantage ya mainstream ikoragwo. Haya, hena video turekite kana turona yaku ukiaria uhoro wa nyota ya mapenzi na pasta. Ndirenda mwiroreri umwerethere wega ka scenario kau gathire atia ugikora ginya bahasha yaku ni watwara haria ukihoerwo nyota ya mapenzi ruandwara kugasa kandu kau ndiendaga gukaririria muno tondu ni ndaririte by the way. Ni waririre tondu ni ndatunyirwo mbia ni muhunjio to mbia ni mbia nyingi. Ngoja hata noka haha mbia ri ha gutunywo ha urauga ni watunyirwo utana dikire ni watunyirwo ri turega scenario kau uria gathire ngetha miroreri akione atiriri hihi ni mani watunyirwo. Miroreri hii story inakaa weird but no wega by the way ukorwo kimenya riu ni ri story yo gwathite atiriri ndari college ndi college ni ni gukoragwo na peer pressure, ugakora ma arataku main relationship kai yaki mapenzi togesha watu mambo riu ri ni ndari na okay ona gitumi kinene kile giatumire ni kono ni pastor uyu ri ni ndari na pressure yo ni kunapata kila mtu aratara ndi nao, kila mtu ana date na nie ndukariganirwo ni ngingira college ri ni ndiwe maundu ma relationship because ni ona the high school ndianakorwo atingi date na mundu, so ni ona maundu ma wendo ndokire kumamenyera ndakinya ki college na ona ningiuka kurikiriria by the way ugakora arata kwothe kila mundu ni ara date riu ona wakora sako iria twina utari gitukiaria uria iritu maragia ri
urakora andũ aingĩ makiuga sijui my boyfriend sijui nini rĩu nani kigatĩrĩ ni nani ndĩtuaga pastor. Actually they used to call me pastor because I used to preach sana nilikuwa nawapreachia sana. He ngiona the pressure is too much rĩu onani nĩ kwenda mũndũ he nginya ngahoya ngera Ngai niĩ rĩu niĩ nĩ ndĩrenda mũndũ onani ini tondũ nĩ ndĩrakĩigua airĩtu aya nao maũndũ marĩa maragĩkĩrwo maũndũ marĩa marekĩrwo nĩ marateithĩka nĩ marateithĩka marateithĩka itakũmenya na hau thutha wa hakiri ciakwa atĩrĩrĩ ũngĩ nĩ ũmaramari na ũmaraya nĩ wanyita rĩu niĩ nani ndĩrenda nĩgetha ndoka makĩaria ndigage gũkira matige kuonaga cheese ngameraga ona niĩ ona wewe ũkorwo nĩ ũrachangia mjadala rĩu thaa ici ndirahota gũchangia tondũ ndirĩ mũndũ niĩ rĩ ngĩkiuga mbaya naomba lakini sipati no hĩndĩ ĩyo nĩ okay ndikuga nĩ gwĩtĩĩa no nĩ ndaregaga nĩ ũngai mũingĩ nĩona rĩu angĩkorwo nĩ ũramahunjĩria nĩona nginya mwanake nĩ agwĩtigĩra gũka gũkwa approach tondũ nĩona wewe ũkĩrĩ pastor ajitaga Milka the pastor ngakĩmera nĩ wega rĩu mũthenya ũmwe rĩ ngĩthiĩ kanitha fulani niĩ ndĩthiaga kanitha ya Idi no rĩu hĩndĩ ĩno ndigũthiĩ Idi ngũthiĩ kanitha ũngĩ ũrĩa itakũgwĩta ndathi kanitha ũhunjagio na Gĩthweri mũhunjia akiuga atĩrĩrĩ nĩ ũrĩa service ĩthiaga kũrĩka andũ arĩa mena mabataro mathiĩ makahoerwo niĩ nduĩka pastor nĩ kuonio niĩ ndathiĩ rĩ unajua okaga akinyitaga mũndũ ni akinya harĩ niĩ rĩ mimi sijui ama ni kuonyeshwa alionyeshwa ama kulienda aje akiuga wewe msichana unaonekana nyota yako ya mapenzi ilipotea niĩ ngiambĩrĩria kũinaina ngiuga atĩ mwathani ta nĩ ndĩrerehereirie maũndũ hello nyota yako ya mapenzi ilipotea ngĩrigwo nĩ atĩa rĩu nginya ngĩambia kũinaina ngĩambĩrĩria rĩu makũringana na ũrĩa rĩu rĩ ngĩmwĩra rĩu ngĩambia gũshake ngĩmwĩraga ngiugaga amen he ngĩrwo rĩu rĩ nĩ ngũrehe bahasha niĩ Wanjirũ rĩ nĩ tondũ nĩ ndĩrakĩenda mũndũ rĩ ngwĩka atĩa kiumia gĩkĩ ndarĩ kanitha tene nyota yako ya mapenzi sijui iliyopotea unafaa ukuje na bahasha ili hiyo nyota irudi sijui ni nani alikuwa amepotea nayo na mimi sijai kuwa in a relationship ndio akimea nijigua mũndũ no oke athina weto wa I don't know athie na nyota niĩ ngĩthiĩ na bahasha na ndiathire na bahasha tu Castro nĩ bahasha yarĩ nditũ kabasha karito savings ciaku ciothe cia college ndi college no menye ndi college ndendagia matumbĩ na smoke ũgĩtwara niĩ ngĩtwara kai nyota nĩ gũcoka ũthiĩte na bahasha nyota nĩ gũcoka ndigana gũcoka nyota ndigana ona ndũkuonaga change heaga nĩguo gũkũma Kai. Ana karigo gũkũma makĩria ũguo wagĩthire no maũndũ nĩ magĩcokire mahĩkĩagĩra ngĩona ũcio nĩ wana tondũ nĩ pressure yangiaga hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ kuma ũtware bahasha rĩ nginya ihinda rĩu rĩa kuma ũtware bahasha rĩ maũndũ maku makwagĩrĩra after ihinda rĩigana atĩa okay reke njuge atĩrĩ if nĩ ũkũrĩrĩire thĩinĩ wa kĩroho rĩ nĩ hĩndĩ ĩyo ndĩakwĩra nĩ pressure yangiaga but now after kuenda kwa huyo pastor ngiona ndikwenda kuga nĩ pastor wa maheni tondũ nĩ akĩnjĩrire nyota ya mapenzi actually kaũndũ gaka ndokire gũkaririkana hĩndĩ ĩno gwatuĩka atĩ anga nyota yako hĩndĩ ĩno kũraumũkĩte ũhoro wa njata exactly ũhoro wa njata ya mũndũ rĩu nĩguo ndakire kũririkana nderirwo nyota yako ya mapenzi ilipotea rĩu rĩ ngugaga atĩrĩrĩ ndaikara ihinda rĩigana ũna rĩ like a month hivi ndacokire ngĩaria na my spiritual dad nona ndiamwĩrĩte ndĩrĩ na nyota ndathire gũkũ kũrera no nyota yako na ngatwara nginya rĩu akĩnjĩra na ngĩkĩmũtarĩria ũrĩa gwathire agĩkĩnjĩra thĩinĩ wa kĩroho rĩ ũcio no akorwo nĩ wa ma kana akorwo nĩ wa maheni na so ndibatiĩ gũkorwo atĩ ndĩna pressure ĩyo nyingĩ because at then ndarĩ a very young girl ndioi maũndũ ndakoretwo just fresh from high school I knew nothing
na uguo riu niguo wagithire riu ngicoka ngiona atiriri uhoro wa kiroho ungikuririra muno ni ukaga ugatuika wa gukorwo ugikurana anabii kana ahunjia ama na amaheni riu pressure igicoka igiuka igithira na ngicokerera Ngai ona ngikihera muno makiria kuringana na pastor uyu ri you are just fresh from high school ni waigira college ni ambiriria gukwira uhoro wa mapenzi nyota ya mapenzi imeenda kai kiugai kuringana na pastor uyu ri kai ufatie gukorwo wina mundu ihinda riu na we cukuru na we mwana. Okay, I don't know but dirikana ni ndakwira ndina pressure nene muno from pale shule kuringana na arata akwa me in relationship na endwa ao riu ni ndarigirwo atiriri kana nima ni konio onio kana ni ate kana onire okaire tu kanini akonaga kana ni wendo kana urakagia tondu no metu iritu nini tukigio ni karenda mundu nini adolescent riu ndiamenyire kana ni kuonio nirio kana ni kumenya amenyire airetu arika riri makao makienda ma boyfriend aya riu ni ihinda riu thaici ni uradate tukimenya jata yo kana ni Castro jata yo kana ni agio jata yo yari ama heni no jata ni okire gucangarara riu iyo tigana riu na ya pastor kiwendo riu thaici he mundu wi hau ni araigua uhoro ucio na akona gakanka yetu kega gathia kwiro uhoro wa jata ihinda ri ni uradate kiuria kiu ndi ni kindigwa gikikate no nyote yo ri kana the saying ya pastor ucio ri ndari ama saying ona ni tutigire yoga ndi nayo mereri ni wakiigwa ni twaga kwirwo kana ni kuradetwo tuthi hangi hari ri hena rwimbo rura trend muno kuria online rwimbo rwetagwo Ever Busy ne hena gafungo gathire kuria mwena wa TikTok na gafungo kau gakiinwo muno ni andu othe andu ni mendire kumenya thauti iyo ni yao tondu ni araina wega muno kiria matamenyire ate thauti iyo yari yaku uhoro waigie wini ri wamenyire ate no hote kuina kana wathire atia ukiciragia uhoro wa wini nginya ihinda riri riu turariti ku release rwimbo ruru rwa Ever Busy uhoro wigie wini ri reke njuge wini ni kiheo gikoragwo githini wakwa mimi napenda kuimba sana no hari itari ndakorwo ngiruta rwimbo rwakwa na ona ndanaandika nyimbo ndi cukuru ndanaandika nyimbo ciakwa na imwe ikiura imwe ikiriganira ona thaici ndui kai by the nduragia rwimbo na rumwe ndui ka ciathianirira nyota yo nderagwo tondu ni Castro ndari mwandiki muno no thaici ona rwimbo na rumwe ndituragia but wini ni kiheo gikoragwo githini wakwa mimi napenda kuimba sana na juge ni nguina pio by the ni nguina pio nditho no nginya nyine na rwimbo ruo na rugi trend ni ruo rurari my first song ndo twikite collab yani ruo rurari rwa mbere na kuringana na reception uri hana ri naona iko sawa. What was the feeling riu ni wake ona rwimbo ni twa release ifungo giaku rwimbo ni rwa blow andu othe marenda kumenya mucio how did you feel? Okay, the feeling was nice at least ndaiguire wega undu wa mbere kumenya atiriri ati no njarie kaundu na kaiguo no ndu ucio ngi ni kumenya atiriri kiheo kiria ngoragwo ngomeire ri no giuke okay onogoro kitia bararite uguo muno ri at least no giuke na kia barare o rimwe na tondu ni nyendete kuina ri nikaona at least rwimbo ruru ri ni rurahengera kindu gitagwo motivation at least inani motivate kulingana na vile ilienda ngona at least ni rurani motivate gukorwo ngeina nyimbo ingi nyingi na ginya uri andu maragikorwo magikwira nyarari ni urainire wega nini ya ndaunire handu ukirira thutha wa kuona Mary Lincoln ainia anene magika challenge ya rwimbo ruu ngiona you became so emotional na ni wakiuga ni ugete motivated riu after rwimbo ruu ri ku release ri ni ukoretwo wina riciria ya ku release rwimbo rungi ya riciria ndinario ni ndeciria actually hena kanyamu ndirathagathagaga
na gatigo ikara muno koguo tweterere mkaya hapo mgoje tukwaritie horo wa online journalism na tugakimenya you are an online journalist platform ciaku cietagwo atia kana mundu uragubatara gukuona kana mundu angenda kumenya kiria wikaga agikuona ku kuria tukoragwo tukirutira wira ni kuria go YouTube itaga Gikuyu Flavor Media na Andanyarari ya Murang'a Gikuyu Flavor Media na Andanyarari ya Murang'a so ukithia hau search Gikuyu Flavor Media ona kana Nyarari ya Murang'a ni gukurehera hau YouTube-ini ukorwo subscribe na wirorere video cito Facebook twikuo ndeta Nyarari ya Murang'a TikTok ni Nyarari ya Murang'a ni ta kundu gwothe ngoragwo ndi Nyarari ya Murang'a Instagram ni Nyarari ya Murang'a Twitter mutikinyete ko tutikinyete no mugugikinya no tugukinyoka ndengio muno ni gwitikira kwaraniria na ithwe twacokia ngatho muno makiria na gutuika riu tukirutaga wira nawe gwiciria andu ni makuonete guku kwa Castro Media Nyarari ya Murang'a you are doing a very good job kwanza thauti yo yaku ya gutangatha ikoragwo there up ugakirigwo ni ramenya he atagathi and I'm sorry to say this he atagathi angi wigagira andu ukaigwa mutagathi ucio uria aratangatha ukarigo mundu ni kuhongana ahonganire akiheo wira no urigwo go by the way na ona guku kundu kiria ri online guku turaruta ri no igwa he andu taringi ona mareka voice over kana reports ukaigwa okay tina uru no kaigwa twe perfect ukaigwa thauti he handu itigite but sijui niseme ni wale hujituma ama he andu angi matathomeire utangathi because andu aringi twikuo tumefanya journalism no tukaga mawira thini wa mainstream media tukona acha tujitumie huku na tondu nitoro na ciringi igiri kana ithatu tutiratinda tugithina kuhoya mundu kana uthi you see ugakora andu aingi matiikite journalism na nikio koraga hena tumigambo tungi urigwa ni tufani but no hote ku differentiate between mundu we online mundu wikite journalism na mundu utekite why undu wa mbere ni ukuthikiriria tuge for instance Castro ri turigithanie ni nawe tuge ni njikite umemerekia we ndwikite na tukorwo tweka story igiri story imwe twikite undu umwe nawe na twahuthira voice over ni ukuthikiriria uigwe packaging ya mundu uyu uthomeire ri na scripting uri aramibanga ri like mundu ni arahota kuhuthira the 5 W's and H sifuatanite but no ukore we taringi utathomeire ri ni ugucicanganya uguo so kuna ikura haria ukariganirwo yake twambe tucoke na guku no ukore hena muruko ucio wow but online iko tu sawa where do you see online media in the next like 10 years to come togo igwa takwira atiriri kundu wa mbere mainstream media ni irathira online niyo iratigwo na niyo iratigia nginya thaa ici na undu njui ni atiriri in the next maybe 5 to 10 years to come online niyo igakorwo ikiria like digweciria he platform ingi igakorwo maybe the mainstream media like ikone ugakorwo stigarite ri maybe 2 or 3 na mainstream na online nikuo andu aingi mashifteire na niyo igutigwo kila kindu wow so we are here to stay we are here to stay wewe uko hapo unataka kuja zoea hiyo sauti thengio muno Nyarari ya Murang'a ni gwitikira kwaraniria na ithwe twacokia ngatho o ringi na we mwiroreri wi hau ni thengio muno ni gututua Kikuyu online #1 channel guku Kenya na ginya diaspora twacokia ngatho muno na tugakohoya o ringi agikorwo rerorera video citu na nduri ura subscribe gakohoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tukiupload video ukorwo wa mbere na kwirorera nie ngetwo Timo Castro na tumana Nyarari ya Murang'a ginya ihinda riu ringi bye bye tunawapenda.